ni one and the only Bishop elect. Goja kidogo. Na mnuona Friday rege. Era mundu ucio nge Friday rege. Ya mweri 21. Ithuothe tugakorwo haria. Tukiina rwimbo rwa Heze Ndung'u atiriri. Mwanake wa Jesi. Rekai ndimwire. Muthenya wa mweri 21. Tugakorwo na igongona inene muno. Tukiamurirwo our Bishop Benson Kamau Gathungu. Na riu na gitio kinene. Mwapikerere ya Bishop. Ingetikirika harwe Ngai uhingirie yukiria ngoro na mwihoko aya gogo kumogo teine ogo ukagwa kanda ihoya dale mbele mahoya makwa Ngai niguo thikirie mathaitha na makwa nijowe nukumaigua na uthikiririe nikio nitokana ihoya na uthikiririe nikio nitokana ihoya namukiria Ngai nikwambie na guthaitha uthikiririe mwari bũrũri mũgeni wale mahoya nĩ mũndũ mũinĩrie nĩndĩrĩire gũkĩra hanotani nĩndĩrĩire gũkĩra hanotani. Andũ a Gĩthũrai, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu harĩa mũrakira mwaigua ta ndauga Kamau baba agocwo. Ndauga ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Oya moko maku wega, Jesu ucio ukuhonoketie na agakwenda umuhurire ruhiro wega. Ni ndikwenda kwaria maundu maingi no ni ngugoca Ngai umuthi ni tondu wa mbere ni akuigite muoyo. Ni kuri andu matanona muoyo uyu no gatagati ka mabilioni maria Ngai aturirie thiini wa thi ono tari mutongu muno ono toekaine muno kama karetwa riaku Ngai ariturana naye guturia muoyo. Praise the name of the Lord. Wakeri kugoca Ngai muno ni tondu uri otari umuthi you are not complaining. Praise the name of the Lord. Ni njitagwo Beni na ndungataga kuria kanitha wa JCM na mutumia mehaha gande mathekie ungiona mutumia agikwirwo muthekie ni kuri thina gwake na riu nigetha ugatheka tucemanie rucio thaa 4 cio tabarira itagwo ihurukanio ciake TV ya JCM ni ugatheka na hota guthakia na murume gwari ugu muhunjia wene uragirwo. Praise the name of the Lord. Muthenya wa umuthi tukite guku ni tondu wa mbere ni ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũũgĩ na arĩa mararia haha thutha merwo nĩ ndĩraria. When I'm speaking, if any other voice becomes noise making, tondu nĩ ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũũgĩ. Rĩrĩa ndamenyire acirika akwa matingiona mothi na matingiona taithi matarutĩte wĩra, ngĩmenya niĩ nĩ ndĩ empower acirika akwa maruta wĩra rĩ ndĩmatongoretie ndĩmonie kũruta wĩra rĩ makona kĩndũ makarehe na niĩ marehe rĩ marehe o gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ kĩa 7 ngacokeria andũ ngarĩa 3 no kũnegenwo acirika aku no manegene marĩa hũru mũgĩkũyũ angĩhũra nĩ kĩekaga nĩ gũcũga ire tiguo. Na nĩkĩo njũkĩte ũmũthĩ haha ta mũtungatĩri wa Ndama na Mbũni
nigetha njuke njikire kihoto kia Ngai na nĩ ngwenda andũ arĩa mehaga Gĩthũrai tondũ ĩno nĩ crusade ndanyitirwo nĩ ndama o ũguo ndĩmere ciugo ithatũ tu cia ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yambagia rĩ rĩrĩa thĩ yambagia rĩ Ngai akĩmenya ere mũndũ maũndũ marĩa magatũma tobore thĩ ĩno amũrehe tondũ rĩrĩa Ngai ombire mũndũ amũigire mũgũnda wa Edeni na Ngai amũrora ũguo akĩmenya ũyũ ndagakũmwĩra ũndũ egũtũra kĩgũta gũkũ arĩaga matunda maya mothe na nĩ akamanina athiĩ na mbere na kũhũta maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Ngai akĩra Adamu atĩrĩrĩ nĩ ndakũiga gũkũ thĩ ũrutage wĩra are we together ũrutage wĩra na niĩ ndĩ Ngai rĩ ngarathima wĩra wa moko ndĩenda gũkũhe thiri ithatũ cia gũtonga tondũ thiri ithatũ cia gũtonga nĩ ici na wacithikĩrĩria no ũgũtonga thiri ya mbere ĩro ũcio mũrigainie nĩ gũkĩra tũkarute wĩra mwĩre ĩyo nĩ mwanyita thiri ya mbere na thiri ici wathiĩ gũcirutithia wĩra ma no ũgũtonga thiri ya kerĩ ya gũtonga ĩro ũcio ũngĩ nĩ tũthiĩ wĩra ĩno thiri ya gatatũ thiri ya gatatũ mũrore maitho-inĩ mwĩre ĩno nĩyo ya hinya powerful mwĩre ĩno nĩyo powerful mũrore maitho-inĩ mwĩre ruta wĩra ndakũhe thiri cigana gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũke JCM ngũhoere ngũgaragarie ũgĩũkĩra wone ngari ĩgwetereire ĩtahĩtwo ũũ ũneo atĩ mwathani ũroke kanitha thinaca umĩre 6 tiriũkĩra mwathani ndagũthaĩra ngĩkinya mũciĩ ngore nyũmba ya gũkombora ũmĩeheretie hau akamĩthamĩria mũgũnda wa ĩka ĩtuĩke yakwa ndakwĩra no nawe ũgakua ũkĩhoyaga ũguo thiri ya mbere ya mũndũ kũgĩa kĩndũ tondũ nĩgetha ũgĩe kĩndũ no ũkĩoire kĩene kana ũthũkũme gĩaku kana ũtigĩrwo kĩanyu nĩtũiguanĩra tamba ũkanje gũtigĩrwo kĩanyu tondũ ciarĩtwo wĩ wika amba ũkanje hau ona gĩa gũtigĩrwo kĩha ona gĩa gũtigĩrwo nderagwo atĩrĩrĩ nĩ mayũ matha Ben we nĩwe kĩhingana gĩakwa ndũkamake indo iria ciothe tũkagĩa Ben nĩwe ũgatigĩrwo ndakwĩra nginya baba ndamũthikire gwakwa o arĩa manjĩra nĩo magandigĩra kĩrĩa mageka atĩa namba 2 kanja kuoya kĩene na wenda kũmenya kuoya kĩene nĩ kĩũru oya thimũ ĩmwe kana kamera ĩno haha wĩkĩre kabagi ũngĩhunjagia ũgũthondekwo hau na Ngai atigwo kĩndũ kĩrĩa ndĩcua nakĩo ngĩnyitĩra no gĩe kĩndũ gĩaku mũtakorania kĩũria na mũndũ nĩ gwĩka ũrĩa Ngai erire Adamu ruta wĩra na moko maku no ngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai oigire tondũ ithuĩ twaheirwo wĩra na atumia makĩheo wĩra maciarage na makaigua ruo na ngĩoya kene nĩ kuohohagwo o mũndũ erirwo arute wĩra wake ithuĩ tũgatinda tũgĩtengemania no hwaĩ-inĩ tuoka-rĩ tũkaheo mweke tũkũne mwana ũkuue mĩeri kenda ũrute wĩra wake koguo gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ gũikaraga atarĩ na ihu o mwaka ona ũrĩa wĩ haha nena rĩo agĩe rĩngĩ ndũngĩgĩa rĩngĩ wĩna rĩu praise the name of the Lord na ithuĩ tũthiĩ wĩra tũrute wĩra tũmũrehere indo rekei ndĩmwĩre andũ a Gĩthũrai niĩ njũkĩte haha tondũ ũmwe nĩ atuĩte matua ma kũruta wĩra na moko make ona niĩ ngũrokete wĩra thaa kenda cia ũtukũ praise the name of the Lord eni ona niĩ ndokaga wĩra tondũ ũngĩonia cirika wĩ pastor na ndũkwenda kũruta wĩra makuaga mũndũ ũru mũno ũkorage bishop tani ngĩtwo njiũkie kagui ngetwo nĩ Baria toyo Baria ũyũ no mũcirika wa JCM
endagia migunda na kambuni etagwo Cactus Properties makoragwo haria Green Spot na no mucirika wakwa na nete mwiraga baria ndugatonga ni undu ungi angikorwo ni ugatiga kuruta wira at Bishop ndirathire South Africa ruhirio ni kinywa iratu mimi nirathire South Africa na ngari ni mwene wega muturire-ini ukaguruka. Praise the name of the Lord. Waeza ziwe sana ukiukira atia we ngari atwari South Africa na gutire mundu wetereire gutire andu anyu no akiuga ati it is possible na tugite kia kinywa gikiumagara. Praise the name of the Lord. No na kiagethira kuure iti tathire gicokaniriria andu amoni ora mekuruta wira tondu kuruta wira no kuo gugakurehera kiria wendaga metha iguru ona ungimenya thiomi ciothe cia kanitha kuma Riverside Karibabu urekereria na Likiki okorwo metha iguru hatiuma ngima ugukorwo hatari ona hindi iyo ni muraito arakuhika urikie guthioma one metha-ini hatirio onake. Praise the name of the Lord. Gutire hindi gukagia kindu hatari wira. Tuko pamoja watu wa Githurai? Gutire hindi akarehwo kindu hatari wira. No nginya wete wira nigetha wira ucio kurehere maciaro. Maandiko moiga nake muruti wira na guoko kuregeru ni agathina. Praise the name of the Lord. Rwini tugiagwo muno atukagiika muno riria tuona mundu ta ndama agitwarithia ngari nene ndubatie kuigua thina. Wira ni urehaga indo ta icio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mundu uria wonaga nyumba yake na ndakete no mundu wa bangi. We mundu wa bangi wanyitetwo ni borithi akinyitwo akigucia bangi thigari cikimwira we ni tuyona gwaku no gukorwo kwina ingi agikirwo Land Rover maikirukite akiona kinyumba kia ngoroba ta kina gia karangu akigutha borithi akimera rugamai kuria nikuo gwakwa kuria nikuo gwakwa hakiumira twana twere tutungu twari na bagi cia cukuru kiuga icio ni ciana ciakwa ni hindi yathi cukuru mugicoka ukiuma mutumia wari mutungu muthaka muno hana wa kirumba akiuga icio ni nyina wa ciana icio ciauma agicoka akiuma muthuri wehumbite tambaria ena briefcase akira borithi ucio ni ni mundu uria ukiona maundu me make ona ndarutite wira no munyui but a normal person no kinyokire akarute wira no ne indo ciake na njira ya kihoto. Praise the name of the Lord. Karudu kere ya iguru haria nigetha mendagie spare maguthondekagire thimu mone otonga na njira ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ada moera inyuothe utiramakania kuria umite utiramakania kuria uciareirwo ndahoya Mwathani wewe rutanagiria Jehova ndakanareke wiririe utanyitete kindu na moko maku. Jehova ndakanareke gutuke muturire-ini waku utanyitete kindu na moko maku. Andu aria mutwariragia nduthi giai neema ya guthie ga taxi riu tondu ni mwirutanagiria. Atumia aria mwena ibanda haha ambiai kugia nduka cia kuhingura mirango tondu ni mwirutanagiria. Inyue murendia matumbi Jehova ni amwe mikawa tondu ni mwirutanagiria. Mundu wothe wirutanagiria ndacokaga nathi athiaga level ria mbere yake. Praise the name of the Lord. Uruju he mundu rugamite arauga ni ndi maura ngeta we no eci yokoragwo wira no ni ndonaga na njira itari ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gutonyio kihunjia-ini kia indo ni cionekaga utarutite wira na njaici mwoka weterere tukuhoere ati tukugaragarie ukire wina indo nie ndipangaga andu raini ati nataka mpange laini hapa. Wale ambao wanataka kupata maduka ya manguo sio kupata ni kuweka. Ni wewe uende ukomboe nyumba uweke. Kuri andu makorire nyamu ihana ugo no Uganda. Ile president aigataga Idi Amin
thenema-inĩ nĩ wakwĩraga chukua hiyo Luka mũthũngũ akaiga na chukua hiyo. Thaa ici gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũkore kĩndũ ũtarutĩire wĩra. Ona mwana ũrĩa ũciarĩte wamũciarire na wĩra. Warĩ okay, warutire cati o ta mũndũ ũracimba. Wena mũndũ wĩ mũgũnda ndũndũri nĩ mũhanai. Praise the name of the Lord. Maũndũ mothe nĩ wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩno ũcio ũngĩ wĩra. Mwĩra wĩra nĩ mwega. Na nĩkĩo tũrathaitha thirikari ya bũrũri ũyũ ĩgũithĩrie andũ aya magoti marute wĩra tondũ nĩ mendete wĩra. Mwanake wa nduthi nĩ arekwo agũre nduthi raithi, ame maintain raithi, erutĩre wĩra. Praise the name of the Lord. Atumia arĩa marendia tũtuka gũkũ nĩ magũithĩrio indo ciume raithi, magũre marute wĩra. Na thirikari ndĩgecirie atĩ hĩndĩ ciothe andũ mendaga gũteithio, andũ nĩ merutagĩra wĩra na moko mao. Praise the name of the Lord. Na ateti acio moka kũmwĩra maũndũ gũkũ mũkamera ithuĩ nĩ twendaga kwĩrutĩra wĩra. Tondũ andũ mangĩendwo matuo ngombo nĩ kũninwo maninagwo hinya wa kũruta wĩra. Nĩgetha ũthĩne werwo thiĩ harĩa ũgateng'era, werwo coka ũgateng'era, tondũ wĩ mũhũtu na wĩna thĩna. Nĩ twarega thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa kũrehererwo ona kana wa kwĩyehera. Praise the name of the Lord. Uga nĩ ngũruta wĩra na moko makwa, nawe Jehova ũrathime wĩra wa moko makwa. Praise the name of the Lord. No rĩ wakoma kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ agokĩra akora ngirinya metha igũrũ. Airĩtu no mũrĩe bĩa, no wĩkore nacio ũtauma kũrĩa bĩa. Praise the name of the Lord. Nyie no mũrĩe bĩa mũndũ ekore nacio, no ũtarutĩte wĩra ndũrĩ kĩndũ gaikia mũhuko. Praise the name of the Lord. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ atĩo. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe kĩndũ. Ũtarĩ kĩndũ ona wainũka kwanyu thigũkũ ndũragio nginya soda ĩrĩa ũkũnyua. Acio angĩ meragwo tata mwarimũ Fanta, mama Sifo Kako ũkambĩrio stoni ũthirio kĩgamba kũu ũkuo mehere. Praise the name of the Lord. Roho ũrĩa ũrathiĩ rita rĩrĩ around. Na nĩ kwenda andũ a Gĩthũrai ndĩmwĩre mũkene tondũ kwĩndu kĩrahingũrwo Gĩthũrai. When your neighbor is being blessed, be happy because God who is blessing people is in the neighborhood. Na wewe wonaga nduka ta ĩrĩa ũkerirĩria Ngai agakũhe. Wĩrutanĩria waku ndũkanathiĩ ũtonete. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wonaga mũhunjia tani ũkaigua wega na ũkerirĩria Jehova arogũtua. Tondũ kĩrĩa mũndũ onaga na agakĩrirĩria atarĩ na ũru ngoro acoke arute wĩra nĩ atuĩkaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩekaga atĩa? Nĩ atuĩkaga na akagĩa. Are we together? Kuma ũmũthĩ ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte. Ngai we mwene akĩra Adamu nĩ ndakũmba wĩ wakwa na nĩ wa mbere no ruta wĩra. Kwanjerirwo arĩthithinaga akona gĩako. Ũguo gũthithina nĩ kwega. Praise the name of the Lord. Ũrĩthithinaga ũkona gĩakũrĩa. Rekei tweherie mentality ĩyo. Kũrĩa andũ nginya mathiaga tũnyũmba twĩna gũkũ kũhoerwo mohetwo itambaya ndune na kũhakwo maguta nda. Atĩ nĩgetha mũtonge. Ĩno ndũgatonga nĩ ũndũ ũcio. Ũkerwo thiũrũrũke ũkĩheagwo rathi ndake ngwĩre. Wauma kũu rũciũ ũgathiĩ gwetha wĩra. Praise the name of the Lord. Ugakuma ũmũthĩ nĩndacenjia naigana haha manerora hunjia makĩhunjia TV ũkerwo sasa guza TV. Okorwo nĩ ũrahunjia TV ũbatiĩ kũhũrwo makobi maingĩ mũno. Atĩ guza TV ũpokee gari. Mwakona bio mũthuri wĩna nda igana na nderu cigana anyitĩte TV. Atĩ agĩkĩ tume ũthiĩ wĩra ũgũre. No ũtarutaga wĩra mũndũ ũrutaga wĩra ona thirikari no ĩmũkombere ona bengi no ĩmũkombere. Ũtarutaga wĩra kinya bengi ndĩngĩgũkombera.
oguo naona mundu na nduthi ya gukomba mwegiteo akombeirwo tondu arutaga wira aterete ate na makari guko atuhurira ate honi na makari ma gukomba Kenya ndugikomberwo ta kuori baite ona ya gukomba ni wira. Praise the name of the Lord. Mungu atukuzwe. No andu matiendaga kwirwo oguo murenda ndimware raini haha ati ndimuhoe o mundu agikinya muci akore ngari iyitwo no parking tori ucio ki iyitwo no atu aria ono kumio haha ri tabi haria bucere-ini wikare mukira wa bara wajie by faith gwetia nyama wihithite by fire by faith witikio wakwa renga kilo 4 eheria kihindi by fire by ugutinda hau no hurwo ni andu agetherai no twaro mathare ni ugurukire no umete wira uthiaga ukarugama haria ona ukigura gakuota gaku ukaguraga no rume. Praise the name of the Lord. Wacha ni muraya muno taniria kaigana hau eniria aitinia kaigana hau na ende oruga kiri ciaku. Praise the name of the Lord. Gutire kindu gicama ta kiria mundu areaga kiumete guthukuma-ini gwake uraigua wega muno kiumete guthukuma-ini gwaku ona kiria ukoragwo na urume ona ugithia aria gibanda tondu ni nyendete kuria gibanda ta ndageria gwetha kemwe na maitho ha kiha ona thutha ni mukarutagira ni na tujipu he tujipu twiho turugagwo nyendete twikirago kamunyore alafu tomato igekirwo thini na gacumbi alafu igekwo ino ongoroma chips iyo nitakuruma muoyo wa tene na tene. Praise the name of the Lord. No ngithii gibanda-ini uge mboco no thece cama cigana wamenya ni urerihira na ngurikia na kumwira atiriri kuruta wira gutumaga mundu ndagatuike ngombo ungiaga kuruta wira uturaga ngari-ini ya mathai utuko gwatuka kecapi gira igoti he mundu wakuhite tugithie kundu mathiko-ini hindi ni ndanyuaga twathie mathiko-ini ri na niwe ukuite ri. Bwana Yesu asiwe sana. Na ikaraga thi uguo arugama nginya guthikio ngarugama ndanogire ni gutinda ngika u nginya ria muico akinjira horera tukiinukane ndikwe kuma riria ndageire gakwari no ngenda twikire ngombo ya mundu ucio. Praise the name of the Lord. Mundu muruti wira na keo ndatwikaga ngombo ya mundu uria ungi mundu muruti wira na keo neraga mundu nie ndigo gweterera ona korwo ni ukugweta tugiuka reke ndeinukire tondu ni uri mbia ungiingira mathatu. Praise the name of the Lord. Twi hamwe taru mutumia tandama uguo arutaga wira ri kwi mundu ungimuinainia nginya ithui arume ariama tutie we brother tutie niwe muthuri wa ndama itoto mona ugathi tuane we mundu kana muginya mutumia witu beca twake akoragwo variable na hecu gwatangirwo nginya ni murume ena tubeca muthuri watinda wakira muka ni akumuingata akira muka ndauga atiriri ndauga nyina mbui ya nguo ciaku arabu uri mwakigwa mutumia agweta mbia halo ati milioni 2 athuri agikiro haya akaunti yakwa kai ni wega baba ngai akurathime ona ni ngubatie mbia thimu yarengwo akioria mutumia wagweta mbia mutumia akimwira hii ni baba wanjikira milioni 2 ariu reke njoe nguo otoguo kunjirite muthuri akimwira na inyua atumia mukwaga maundu mothe serious itino njira njoe nguo ithe wa mbui ni urehe nguhurire ninya mbeca ngai aramũhe mbeca tondũ nĩ njega uga nĩ ndamũkĩra wĩirie wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũma wĩra ũrĩa mũrutaga wĩtĩkĩrĩke na kĩrĩa mũndũ endagia kĩgũrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mbeca ti ngoma, mbeca nĩ njega. Praise the name of the Lord. Mbeca nĩ njega ndũkanacimene na ndũkanauge nĩcio nyina wa maũru othe. Mbeca nĩ njega na mbeca nĩ igũpositionaga
Uruona mundu ena mbia na ihwa ewe otari ukomaga uyu kira riho we urwaigwa itoga ati Musalia Mudavadi akomete ati mpisa athejo iho urwaigwa ati kana ukaigwa mundu mutogu ati ndanokira ena ngai na we utari mbia ngai usicina na muiko we wiko uyu hagia mwico no rwacina mugai na muiko ucio hagia ugasetithia muiko kaya nyamwihohera na thiini. Praise the name of the Lord. Ngai aroreka muruta wira wanyu na wira wanyu etekera moko manyu nigetha ukariaga kiria ukwenda ti kiria kioneka, nigetha ukehumba kiria ukwenda ti kiria kioneka. Amukirai hinya wa guthondeka utonga. The Bible says I am the Lord who gives energy to make wealth. Ngai ni auga ni heaga andu hinya mathondeke utonga. Jehova aromuhe hinya ucio, arogiria murware nigetha murute wira na moko manyu. Ona muthuri ucio imwe igacira na nduthi yake auma wira na ni agura marigo methi na ni mega macio na angikinya mucia kore gutari kindu ciana ni igokaria iheo cumbi. Praise the name of the Lord. Ngai arotuma muture muoyo ai guoko ndakuhoera ugima mwega wa mwiri ugaimeni tukarware tupesa twaku turia tunini wonaga tuone wira mwega wa kuruta muturire waku uthie na mbere. Jehova arwetikira kiria wendagia gitikirike. Aria mwethete wira mukaga rita riri hingurirwo imirango ria muteguthaguthite ndamuhoera thiini wa ritwa ria Jesu. Haria wiriragiria gugakinya Ngai wa matu-ini agogukinyia. Praise the name of the Lord. Riu tuhoe ndauga wega kana ngurehete kirori kimunegenere riu ri murega uka JCM sadi niki amwanyu asa andu anduthi ni njui ni mokaga andu anduthi ni mbogi bwexe iyo ni ndu no ungi uka JCM haya we utano ya guoko ni na nduthi yaku ngiri wagite guka ni o turehe JCM guku mwina muhunjia mwega ndimune kanitha etagwo timugai wewe uletelie chari yako ati Baba Tiu anasema tukupatie kanisa ati wahubiri yake hapa Githurai. Huyu Baba Tiu mugicuka thaimwe Baba Tiu aragia kahora uhunjia ni wenda kuguthuka mundu kurite ngima giuka gokira. Huyu Baba Tiu ari mwega sasa Jesus anasema hebu tuangalieni TikTok dakika mbili. Karagu ni mukuhumithio muguturio haha cagurai mundu ungi Ngai witu amurathime na kanitha ni twire ihinda rieka atia riakinya. Praise the name of the Lord. Reke ndimwire Ngai amurathime na we woka muthenya wa umuthi gukenera kirathimo kia ndama. Ngai arohariria muthenya kirathimo giaku gigakungũĩrwo. Amen. Na inyuĩ mũgũtũrĩragĩra nĩ mwakenera ũndũ ũyũ ona bloggers arĩa mũgũkĩte kuoya igongona rĩrĩ nĩgetha mũmemerekie ũhoro ũyũ ona inyuĩ muthenya wanyu no ũgakinya maũndũ manyu mamemerekio nĩ andũ arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. Tũhoe arĩa mwĩna ngũbia githĩ to mũtĩye Ngai tu nĩ tondũ wa tha cia Ngai tu mũtĩye Ngai ũcio ũkũhete ngũbia nowe mwene mũtwe. Praise the name of the Lord. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, hĩndĩ ĩrĩa tene wagĩire rĩciria rĩa kũmba thĩ, Ngai wa matu-inĩ andũ arĩa marũgamĩte mbere yakwa ũmũthĩ rĩciria-inĩ rĩu Ngai nĩ magĩire ho na maandĩko maya no matũririkanagia nginyagia ũmũthĩ. No ũrauga meciria marĩa ũrĩ namo igũrũ rĩa andũ aya ti meciria ma ũru, no nĩ meciria ma kũmeka wega na makagĩa na rũciũ rũkagĩrĩra na rũkinyanĩre. Muthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũthagathagĩte muthenya ũrĩa tũkĩte gũkũngũĩra ciĩko ciaku cia tha na cia magegania iria ũkinyĩirie kambuni ya Dama Mobile Spares.
na Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ngoro yake njega, nĩ tondũ wa wĩheani wake na kwenda andũ na makĩria arĩa methi. Ngai andũ acio nĩ monire nĩ wega moke makũngũĩre kĩrathimo kĩa ũcio maiguanaga nao akĩambara. Na Jehova nĩ twaria ciugo haha twiga o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake rĩa kũririkanwo na gũkinyĩrwo nĩ mũnyaka. Ndagũthaitha o ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli akorire mũtumia wetagwo Hana agiĩkĩte ena maithori, akĩmwĩra arahũka rĩu inũka wĩthambe ũrĩe na ũnyue, Ngai wa Isiraeli nĩ egũkũrorera mathĩna maku. Ngai wa matu-inĩ ndũgamĩte Gĩthũrai ũmũthĩ, nĩ ngwenda rita rĩrĩ ũririkane mũtumia wĩ haha, nĩ ngũgũthaitha rita rĩrĩ ũririkane mũthuri wĩ haha, ũmũrorere mathĩna marĩa maramũgia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na tondũ nĩ watwĩrire Ngai wa matu-inĩ we ũrathimaga wĩra ma moko ma mũndũ, o mũndũ ũndũ ũrĩa ekaga na arĩ haha, Jehova etĩkĩra gũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Arĩa mendagia indo Ngai wa matu-inĩ etĩkĩra ciĩtĩkĩrĩke Ngai wa matu-inĩ, arĩa maheanaga services Ngai wa matu-inĩ ciwetĩkĩrĩka, na arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa marutaga mawĩra Ngai ũromakinyanĩria na ũmagacĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ oranagwo na thĩna, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ ehotaga, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ aheagwo gĩtĩo. Andũ aya Ngai mathikĩrĩria mũgambo ũyũ ĩtĩkĩra kũmakinyia level icio, tondũ we nĩwe ũkinyagia andũ level icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rathima wĩra wa moko mao, aingĩ ao marũgamĩte haha Mwathani nĩo metereirwo kũrĩrĩo kũrĩa moimire, nĩo metereirwo magaka kũrĩa moimire, nĩo metereirwo magacetwo aciari ao arĩa marehete gũkũra. Mwathani ndagũthaitha ngoro cia andũ arĩa memerirĩria ta mau Ngai ndukanareke mathiĩ mũno ũtakinyanĩirie merirĩria ma ngoro ciao. Ndagũthaitha Mwathani ũmaririkane arĩa Ngai wa matu-inĩ mararera ciana ciao na njĩra ya gũtangĩka na kũng'ang'ana mũno. Ngai ũromaiguĩra tha, ũmahe ũhoti na ũmahe hinya, kĩrĩa merirĩirie magĩage Ngai matekũng'ang'ana. We nĩ ũrĩ ũhoti ũcio, na nĩkĩo werire Musa rĩrĩa akũririe andũ acio ndathiĩ ngũmehera atĩa, wamwĩrire thiĩ ũmere I am who I am. Na tondũ Ngai we nĩwe we, teithia andũ aya a Gĩthũrai, teithia andũ aya no maririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuohorithia Mwathani maũndũ marĩa marĩ mao, mũgĩko o wothe ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũndũ ndakanakinya handũ hana. Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũũthengia na hinya waku, mĩgambo ĩrĩa yekĩrirwo atĩ mũndũ mũna ndagakinyũkia, Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kweheria mĩgambo ĩyo, tondũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Na tũrũgamĩte haha Mwathani rĩu tũgũtĩĩa nĩ tondũ wa nduka ĩno warehe Adama Mobile Spares thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩthũrai. Ĩtĩkĩra ĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aya arĩa mekwandĩkwo wĩra kuuma itũũra rĩrĩ. Mwathani tũma makinyanĩre na mehokeke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa makoraga biacara ya mũndũ nĩgetha mamĩthagathagie kana kũmĩthũngũthia ta ngano, maya Mwathani matikuona nduka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona biacara iria ingĩ ciĩ Gĩthũrai nĩ ndaciambararia moko-inĩ maku Mwathani. Rathimanĩria andũ a itũũra rĩrĩ, anjia gũcenjia status ya itũũra rĩrĩ, anjia gũcenjia rĩĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagwĩtĩkia na twakwĩhoka atĩ maya mothe nĩ ũkũhingia, tondũ ti gũgwatha twagwatha no nĩ gũgũthaitha twagũthaitha. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Sema amen. Sema nimeamini katika jina la Yesu. Na igana mena wĩtĩkio matikarĩkia ũrĩa mahana. Wĩtĩkio ũcio wĩnaguo Ngai aroũkinyanĩria. Amen. Rĩu ndĩrerwo tũrenda gũthiĩ harĩa, arĩa mũkire rũgiri-inĩ Bwana asifiwe, ona inyuĩ mũkĩrai ũguo twaiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrenda gũthiĩ harĩa Karango nĩoke atũtarĩrie, tondũ tũtiganĩra ithuothe harĩa na nĩ bara ithe tiguo, na tũtingĩenda mũndũ wa gũthwo ithuĩ natikaba tũgĩtigwo amwe haha tũkĩina. Ĩni nĩgetha harĩa rĩ hatikagĩa na commotion, mũndũ aringwo nĩ ngari. Na nĩ ũru mũno gĩcagi kwanyu maigue twaringirwo nĩ tukutuku ithe ti nuksi, na rĩngĩ kwanyu aumĩte kuo nĩ gũtuthwo nĩ ng'ombe, rĩu ningĩ Nairobi ũgũthwo nĩ tukutuku. No maũndũ macio matingĩkorwo makĩrĩkia wega. Praise the name of the Lord. Amen. Karango atũtarĩrie na ithuĩ tũthiĩ harĩa tũhingũre nduka ĩrĩa mwanjie kũingĩra kuo mũthondekerwo thimũ cianyu. Ngai witũ ndakĩmũrathime, Ngai witũ ndakĩmwĩke wega. Nĩ mũgoka kũnjikaria mweri 21 ma nĩ mũgoka andũ a Gĩthũrai. Niĩ nĩ njũĩ andũ a nduthi nĩ magoka tondũ nĩ manyendete ndĩ patron wao. Andũ aya angĩ ma nĩ mũgoka
kama gatuthinjite ng'ombe 30 na mbũri 100 murenda cigathiĩ kũ? Ndirenda hĩndĩ ĩyo mũkarĩa kaba ũrĩa mũkũinũka ũrare keca yaku wĩ wika wetereire ũhũcũke ithe tiguo niĩ tondũ njũĩkaine na kũhe andũ kĩndũ gĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩa na tũhũne ithe tiguo mũgoka kũndindia ngĩkĩra ngũbia ĩrĩa ndaihu biũ na nĩ mũĩ kũrĩa nĩ kanisa la watu injili bila na mapema. Asante. Rekei tũhũrĩre Bishop Ruhĩrwega nĩgetha kũmũtarĩria ũrĩa tũgwĩka. Ĩtiguo